Icera ria President kanitha-ini wa ACK St Peter's Cathedral Kenol Murang'a riabangirwo o mweri wa gatano mwaka uyu kuria atanyitwo guthie mucango-ini wa mwako wa kanitha. Muthenya wa mucango ucio ukiraririo kiumia tariki 10 mweri wa 11 na etikia matinatigwo na thutha kuhata nja na gwithagathaga kunyita ugeni migeka mitune hamwe na ugemu wa kwamukira president igitigirirwo ni ciakinyanira. Angi ta mubunge wa Maragwa makamba kibandiko gia kunyita president ugeni. No thutha wa ndagika-ini gukamenyeka president ndegwikinyia igongona-ini riri, kanitha na muingi makamukira a minister Fred Matiang'i, Joe Mucheru na James Macharia na makaingira kwanjiriria igongona ria kiumia. Atongoria ya makaheana ndumiriri ya president ya kuhoya muhera kuona ndegwikinyia makiuga ari na atongoria mamugeneire thingira-ini wa iregi, no imwe kwa imwe makarika gutetera tabarira cia uthii wa na mbere iria president ambikite Murang'a, makiuga kuri na andu maratambia muhuhu ati gutiri wira Uhuru arutite. Maundu maria mugathe president ekite muno maundu megi bara ni maingi gukira president aria ciothe tatu mariho anyitanire. Auga tulimwegwa project uraihuana ni nyingi guku, auga mwenyewe in person ni wogoka mwenyewe. Kuringana na atauria maundu ma kiuteti, ikinya ria atongoria ya gutetera tabarira cia uthii wa na mbere cia president ria ya kuoneka tari muhuhu ucio utumite age gucera Kenol na tirita ria mbere muingi na atongoria agitaru gia gatagati makoretwo magitetia gutiganirio ni president kinyagia kiuthii wa na mbere. Ndanahota guka ringi ni itumi ciake ngurani tutingiuga maundu manene ati angi tungiuga atwikire na no twende agitwikire maundu maingi na manene tukarigwa twamuhiteirie na niguo tuimurite turi othe kanina kanene tumuhe kura tukarigwo niki atumeneire. Riri ni rita ria gatano president Uhuru Kenyatta arabanga kugena gitaru gia gatagati ka bururi na gucoka gutiria icera riake ndagika cia muthia, kuona maita matatu ni atiritie icera mwena wa Meru, Murang'a, Nyeri na Kiambu mena Raila Odinga ria gutariria aikari bata wa ngeithi iria magiire nacio, na ria kana ni gutiria icera ria kuruguria kigina kia uthii wa na mbere na kuruguria utungata matura-ini mwena wa Kieni Nyeri. Aikari a Murang'a moritwo ni mugwi na nyama kuona munini wa president William Ruto ahinyiririkiire gukanja icera riake mwena wa Kirinyaga na Githumu Kandara Murang'a nigetha ndakahingicane na icera ria munene wake undu uria utari mwitikiriku kimutugo na mwathanire, indi nake president atiria riake Ruto nake agithie Narok. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.